wa thamaki kaunti-inĩ ya Siaya nĩ maikĩtie ngono indo itiganĩte cia ũtegi wa thamaki itarĩ njĩtĩkĩru kĩwatho iria ciitĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 1.9. Of late we've been having a problem of illegal fishing in Lake Victoria, Siaya waters. And we are in the process of trying to finish that menace. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ, Emma Otieno, augĩte indo icio citakinyanĩire kĩwatho nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩra kũhuka kwa iciarĩro cia thamaki. We are arresting them and we are making sure when we arrest, we destroy. And that's why now, if we arrest them, we bring them to the headquarters here. That will send a message to people with the same intentions back in Homa Bay. To do the same in our waters, and they are destroying the fish. Tieno akiarĩria andĩki a mohoro nĩaugĩte metereire watho kuma kũrĩ igoti rĩa Siaya nĩguo kũmetĩkĩria gũthũkangia indo ici ciothe cia gũtega iria itarĩ cia kĩwatho nĩguo ikorwo irĩ kĩonereria. We are applying for authority from the magistrate to give us authority to destroy them. Those which are still in the lake, we are sending warning for those people who are doing this practice to remove this and adopt the right to be used in the lake so that we can sustain that fishery for the benefit of us today and our next generation. Nĩ ũgĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthaitĩri wa ndere cia iria rĩrĩ rĩa Victoria, Otieno, agĩcakaya hathara yumanaga na ũhũthĩri wa indo ici itarĩ njĩtĩkĩru harĩ ũtegi wa thamaki. We've not been having an easy time as far as the fishing fraternity is concerned, but more so I can say that the type of fishing that is now cropping up is quite challenging. Ripotera Muthingi TV, Getwo Mase Washi.